ari niki tutigitie bara where are we ametheka ni yake abu koguo ne tukuheriria theka yahota gutura bob riu nikuo kiambu tureherwo maundu maya ni kuheriria gutuo city undu ri ngiuga ri ningi uhoro uyu wa gutuika cities ri ni uthiete uguo ugakia na bado political influence okay political expediency ati mundu ni arenda aige ni athondeka city nigetha politically okay when I was whoever it became a city dali manager wa thika kana riria dali thiini wa board kana riria dali governor niguo gwatuikire city no ngwiciria mutarata uria wagiriire ri na nirio riciria riria twari nario twithika twendaga atiriri ad hoc committee no ri yuke ya bethurime maundu maria twina muthika twikire a very comprehensive report necore road map roadmap ino etwire atiriri thiini wa miaka 4 kana 5 ri mungiambika mitaratara ihana no mwicirie horo wa kuongerera faracia cianyu cia rami mwicirie horo wa kuongerera mai manyu icon kuingira mucii wa thika mwicirie horo wa guthondeka interchanges iria cirikinyagia andu thika angikorwo ni horo wa planning muthondeke good spatial plan na iga kuria industry iguthie kuria andu marikaraga tukorwo na mutaratara a roadmap ya kindu ta miaka 5 kana miaka 10 iria igututwarithia tukinye hau no riu ungithikiriria uhoro uria urari ohota riu ni maraiga ona matiramita city twiretwo smart city no ngiciria uhoro wa smart city smart is having wifi are we googling uko inside anyway ndikuga tutingikinya ho iretwo smart liki no tukinye ho no nigetha tuhote gukinya hau ha kwita smart city county government ya Kiambu ni korwo i serious no horo ucio tondu to status me kuheo guo cia gwitwo city matonanitie kio na murutire wa wira na mitaratara miega na mibango mikinyaniru koguo ni mahe resources town ya Thika na mahekere mitaratara miega na mekire andu competent mekuhota kuruta wira na kwambika njira iyo ma empower the municipal boards tondu riu ninge boards icio turaria horo cia municipalities ri imwe cia hodirwo hostage ni county governments tondu county governments tiendaga kurekereria function tiendaga kurekereria resources tondu riu nona riu kurekia maundu mekurekia riu ni ta kuheana hinya makona tari kuheana hinya na ta balls igutuika very powerful gukira uguo riu makamahe wira no makamoha moko makamakanyanga makamanyonga pumua as long as ana pumua amekanyagiwa heto wira no ukinyeirwo haha ukipumua kanyaga kabisa okay na riu tondu riu one of other important component of a city ni kuonania prudent management na prudent management ino ri ni a competent board that is running the city koguo governors na county governments empower the municipality boards cihote kuruta mawira macio na cihote gutwarithia mitaratara na tukirikiria ri I want you to paint bisha uria if a city igi manage uria kwagirire in terms again na board njega na county government a support board iyo igutari na competition na gani to devolve aga powers na kiri mawega maria mangiuka kuri andu acio in terms of even economically tondu investors ni ikoa city ni raranwo wega ri people will be interested ni gukugia na iganda so tupeitire bisha ya mawega maria mangiuka gutari na politics na gutari na kuigwa ta hena andu mara compete na ri angi non sizi igenda kuga atiriri city status yagirirwo kuheanwo ngerenwa ya civic success kana uruti wira mwega wa municipality boards boards ici ri ciagirirwo cigathike mitaratara miega ya development controls icon waki cigathike mitaratara miega ya disaster management ati undu kwina disaster maundu macio ni irahota ku respond to disaster na guteithiriria andu cigathike sewer systems njega reticulation of sewer kuheana mai cifange public transport na njira njega reduce congestion ciike slum upgrade na cithondeke matura wega cikinyiria andu infrastructure ciona ni ciakinyia ikiro icio ri cihoe status ya city nigetha status ya city ri ti resources iguka kumarehera njeru status ya city ri
ĩgũka kũmahe recognition Ya wĩra ũrĩa internationally mwega na locally marutĩte. Okay. ya wĩra ũrĩa mwega marutĩte na mena recognition ĩyo rĩ no mahote ku attract investments, no mahote ku attract industrialist, no mahote ku attract talent, no mahote ku attract tourism, no mahote ku attract ginya ageni thĩinĩ wa mĩkawa yao nĩ ũndũ wa conference na maũndũ macio mothe. Koguo makorwo na facilities icio already, no mahote ku attract andũ kuma matũra mangĩ na mangĩ arĩa marenda gũka kũruta wĩra moke kũruta wĩra kũu. Koguo rĩrĩa tũngĩthondeka municipalities ici wega nĩgetha tũkorwo na wholesome cities, cities cigũkorwo ci kũndũ very wonderful gũikara tondũ nĩ kũrĩkoragwo na investments, koguo nĩ gũgũkorwo na mawĩra, nĩ gũgũkorwo na good public transport, nĩ gũgũkorwo mũndũ nĩ agĩikara kũu nĩ egũkorwo kwĩna matawa, kwĩna infrastructure, kwĩna culture, kwĩna vibrancy, thibitarĩ nĩ njega, thibitarĩ nĩ njega, motungata ma mũingĩ, gĩko nĩ kĩroywo, koguo nĩ ũkũhota gũthiĩ theatre, nĩ ũkũhota gũthiĩ public park on a Sunday. Mũndũ wothe nĩ ekũ-desire gũtuĩka number night, mũndũ wothe nĩ ekũ-desire gũikara thĩinĩ wa city. Tũrĩ twenda gũcoka icagi-inĩ. Thank you so much nĩ gũka na gũtwara andũ amecete thũ kaingĩ no kũigua tũiguaga town nĩ natuo city but you know tũtiũĩ maũndũ marĩa involved na kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩ gũkorwo nginya na public participation. Koguo mwĩroreri next time ũngĩigua kwanyu kũratuo city please nĩ wega participate. Tũngĩkuona atĩa mũndũ gwĩtwo Hoswell nĩ ũndũ wa consultation na maũndũ ta mau? Nĩ njĩkaga consultancy ya maũndũ macio na maũndũ megiĩ governance, corporate governance, na ngwĩciria kwa ihinda rĩrĩ mũndũ no anũmĩrĩre thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook Hoswell Ng'ang'a Kinuthia, na no heane namba yakwa ya thimũ ũngĩnjĩtĩkĩria nĩ 0726 370 175. Thank you muno. Nĩ kwenda kũgeithia mũndũ ũmwe kana erĩ tũkĩrĩkĩrĩria? Nĩ ngwenda kũgeithia aikari othe a Kiambu, ngeithie aikari a kũrĩa Thĩka arĩa tũrarutithanagia wĩra nao, ngeithie aikari a gwitũ Kĩamba ũrĩa nĩ mũciĩ, ngeithie aciari akwa nĩ aikari a Kiambu, nao ndĩmere maikare na hope nĩ marĩingĩra thĩinĩ wa city, njuge kaunti itũ onayo twĩ na hope nene nĩ tũrĩtuĩka thĩinĩ wa city. Ngeithie aikari othe a kũrĩa Rwaka nĩkuo mũciĩ specifically, koguo nĩ ndakena mũno na no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Thank you so much. Na ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Hoswell agĩtwara andũ ameciria hakinya nĩ ũkũria wa matũra maitũ, na kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩ tũngĩkĩra effort kana bidii gũkũria taũni, gũtigĩra maũndũ marĩa mataũni maitũ, maũndũ marĩa mekuo nĩ mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩgetha city status ĩgĩũka ĩroka gũtuga kĩrĩa mũkoretwo mũgĩkĩruta wĩra na kuongerera kũu, ti kuga atĩ nĩ tũrĩaka airport yanga tũkaheo city status. Twaigua nĩ kũmenya maũndũ matũra mangĩ no marikorwo nĩgetha andũ mone the seriousness ĩrĩa yũkaga nayo. Ke tũkinya hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ no twende mũno gũthiĩ na mbere namo mathaa maitũ matiratwĩkĩria tondũ wa Ngarĩ na mũndũ gwĩtwo Kariũki nĩ megũka nĩgetha marerekererie kodi, na tũkoragwo na mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo every Monday to mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũcoka nĩ ũndũ wa tabarĩra ya nditimũrano nĩgetha mũnyitanĩre nake ciehanda thaa 1:30. Wakwa nĩ gũgũcokeria ngatho we mwĩroreri.